Igongona ria mathiko ma Alice Wangari Gakuya uria ni nyina wa mũmbunge wa Embakasi North James Gakuya mwena wa Makomboki Kangari kaunti-inĩ ya Murang'a nĩrĩo atongoria a mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Rigathĩ wa Gachagua wa kĩama kĩa DCP mahũthĩrire gũthiĩ na mbere gũkĩrĩra President William Ruto na thirikari yake makiuga nĩ ĩtirikĩte mũingĩ wa bũrũri. Makiarĩria mũingĩ, atongoria nĩ magĩire kĩene kĩoneki gĩa gũkũria ũtonga wa bũrũri nginyagia gĩkĩro kĩa bũrũri wa Singapore. Makiuga ĩno nĩ njama ya president ya kũhenia mũingĩ, no gũtirĩ kũndũ President Ruto aratwara bũrũri. Manifesto yetu Mheshimiwa William Ruto, wewe manifesto yetu namba 1 ni kufukuza wewe. Kabla hujafikisha sisi Singapore, tunataka tufikisha wewe Sugoi. Niko kana tiguo aende asiende. Sasa walikuja mwanzoni 2022 walikuja na bottom up. Sio? Sasa wanakuja tena wanataka kutu confuse. Ya mna mambo ya Singapore. Wanataka kukua poa. Hiyo ni strategy ya distraction. Lakini sisi tuko focused kama watu wa United Opposition. Mimi najua Kenya hii it cannot afford another 5 years of William Ruto. It cannot afford another year of William Ruto. Gachagua nĩ athiĩte na mbere kuga kũrĩ na njama ĩngĩ ya kũgania kura cia mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya, rĩu akĩũria mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ ndũgetĩkĩre kũhenio. Sasa amepanga njama ya kugawanya kura yetu. Ndio amepanga hii maneno ya Mount Kenya West and East. Mtu naitwa Roko na Governor Barire na hii Soprano ati wagawe wa Meru na Waembu watoe kwa mlima hii. Watu wetu wamekataa. Hata hiyo msichana umesikia hapa akiongea mambo ya Mount Kenya West. Hiyo ni mambo ya Ruto hiyo, Mount Kenya West hiyo. Watu wetu msikubali kugawanyika. Mtakubali? We must remain as one. Our vote is only useful to this region when it's in one basket. Oho Gachagua nĩ atĩtĩrithĩtie ũrũmwe na ũnyitanĩri wa atongoria a mũng'ethanĩro, akiuga gwakinya hĩndĩ njagĩrĩru hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, atongoria acio nĩ makanyitanĩra na manĩrĩre ũmwe gatagatĩ kao ũrĩa ũkang'ethanĩra na President Ruto kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũpresident. So ngojeni, relax. There is no problem at all. All I want to tell you is that there is a commitment. Kutakuwa na candidate mumo, na kama tutasikizana ni Rigathĩ Gachagua, mtoto ya Maumau. Kura yote ya mlima itaenda kwa nani? Tukisikizana is our cousin Kalonzo Musyoka. Kura yetu yote ya mlima itaenda wapi? Tukisikizana is our other cousin Fred Matiang'i. Kura yetu yote itaenda wapi? Handũ-inĩ yake, seneta wa Nairobi Edwin Sifuna nĩ athiĩte na mbere gũtetera ũrĩa warĩ president wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta ũrĩa ũkoretwo agĩũkĩrĩrwo nĩ atongoria amwe kĩama-inĩ kĩa ODM. Kũringana na Sifuna, arĩa marahũra Uhuru Kenyatta matongoretio nĩ nda ciao no makariganĩrwo nĩ itemi rĩrĩa amanyitĩire hĩndĩ ya kampeini cia mwaka wa 2022, mĩario ĩrĩa ĩkindĩrirwo nĩ Rigathĩ. Wengine walikula pesa ya Uhuru Kenyatta sawa sawa. Mimi najua kama katibu mkuu pesa nyingi ambayo tulifanyia campaign ilikuwa inatoka kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Alitusupport kihali na mali, ni ukweli. Raila Odinga lost by 200,000 votes. Voters in Kisumu, Siaya, Homa Bay, Migori, 700,000 did not allow to vote. Angepitia wapi? How do you blame Uhuru Kenyatta? Uhuru Kenyatta actually did the unthinkable. The people of this region have never voted for Raila Odinga. How he persuaded 1 million people to vote for him is a miracle. Wewe William Ruto alituambia Uhuru Kenyatta ndio shida ya Kenya. Uhuru alikuondokea, sasa umeharibu Kenya. Why are you sending young boys to abuse Uhuru Kenyatta? Okaini kau nĩ gũtumũkire gĩcanjama hĩndĩ igongona rĩu rĩa mathiko rĩrĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia wa kaunti ya Lamu Muthoni Marubu ageririe gũtetera mwoho wa thirikari akiuga we nĩ wa 2 term. Mimi Muthoni ni wa 2 term. Na ni wa 2 term. Dakika. Magĩcakaya mũtigaire andũ a nyũmba yake na arata hamwe na atongoria nĩ mamũgwetire ta mũndũ ũrarĩ mwĩrutĩri harĩ ũthii wa na mbere wa mũingĩ na mũtana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.